Bwana asifiwe. Amen. Mungu Baba, tujiashiria mikononi yako asubuhi njema Mungu wetu, tukijua ya kwamba umekuwa nasi kutoka asubuhi wakati tulitoka manyumbani kwetu Bwana. Na nikio kigongona kihagai rucini ruru twanegerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki nĩguo twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku Mwathani, tũkĩambĩrĩria kĩgongona gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova, gĩtũtirĩre gĩthithi gĩaku Ngai witũ, gĩtuonekanĩre ũthamaki wa thayũ, na nĩguo maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai mangĩruta mũrukĩ mwega Mwathani, na nĩguo Ngai witũ tũtuĩke a kũrathimwo nĩwe Jehova. Rũciinĩ rũrũ twaririkana arĩa maroka Ngai, ithe witũ wa kĩgongona ũkĩmaharĩrĩria Mwathani, na nĩguo tũkĩrĩa irio ici cia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ cia ngoro citũ Mwathani, tũtuĩke a gũtugwo hamwe nao Jehova. Nĩ wega Mwathani, nĩ gũtũhe kĩheo kĩa muoyo. Nĩ wega Mwathani, nĩ mũthenya ũyũ watũhe mwega Ngai, kumwo na ũgoci gũcokerere, narĩo rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocetwo Ngai witũ. Wendete waku na mũrũguo Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. Praise and worship. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Ziko wagikorwo ni ukenete Mwathani arogocwo. Na gikorwo ni urigainie na muthuri mwire happy Father's Day. Mwathani agocwo. Soke tuhurire Ngai witũ ruhi. Mwathani agocwo. Kihoro guo tuthie. Hĩndĩ no riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga na nĩ wanjĩkire wega wanyonia. Nĩ wega Ngai, we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga na nĩ wanjĩkire wega. Aingĩ moigaga nĩ agima na atirĩ agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ ithuĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na hinya, nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa nĩ wega Ngai, we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga na nĩ athuri metagwo itugĩ matire maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu. Nĩ wega Ngai, we waiyũrirwo nĩ tha, nĩkĩo ũndirikanaga. Aingĩ moigaga nĩ agima na atirĩ agima, mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ ingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa nĩ wega Ngai, we waiyũrirwo nĩ tha. Aingĩ moigaga nĩ agima na atirĩ agima, mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ ingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega Ngai, we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga. Twĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo, ona nyingĩ ũgima wa mwĩrĩ. Wega wĩ mwega Jesu wĩ mwega, na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ wana tawe. Ũtũhete mũthenya mwega, ona nyingĩ thayũ wa ngoro.
wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe ũtũhete thayũ wa ngoro ona nyingĩ thayũ wa mwĩrĩ wega wĩ mwega Jesũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe ũtũhete thayũ wa ngoro ona nyingĩ ũgima wa mwĩrĩ wĩ mwega Jesũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe haya kĩrĩra kairũ ũguo rĩu tũthiĩ shangwe kwa Bwana Yesu mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria wĩhakuhĩ gũkinya Jesũ acoke kũrĩa nĩ wĩharĩirie ngoro-inĩ gũcoka kwa Mwathani ndatũire ndĩmwĩraga thamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie tondũ wa ũremi wanyu niĩ ndimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩ niĩ Mwathani wanyu mũtetĩkagia arĩa matetĩkagia mĩikio mwaki-inĩ nao arĩa metĩkagia muone kĩũngano-inĩ gĩa Baba ndatũire ndĩmwĩraga thamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie tondũ wa ũremi wanyu niĩ ndimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩ mĩige niĩ Mwathani wanyu mũtetĩkagia arĩa matetĩkagia nao arĩa metĩkagia kĩũngano-inĩ gĩa Baba ndatũire ndĩmwĩraga thamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie tondũ wa ũremi wanyu athuri atumia na anake airĩtu na ciana iria nini arĩa othe tũrathiĩ rũgendo nĩtũnyita Joshua nake Joshua akĩrũgama akĩĩta tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe Ngai rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ Joshua akĩrũgama akĩĩta wa igũrũ ona inyuothe arega Ngai thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ kana kĩimba gĩothe kĩhutio nĩ nyamũ kana mũmũiya Joshua akĩrũgama akĩĩta nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe Ngai Amosi akiuga mũthenya ũcio airĩtu irima akaringĩkaga nĩ nyota agakwĩra atĩ na nyamũ Joshua akĩrũgama akĩĩta ithuĩ tũrĩtungatagĩra wa igũrũ ĩrĩa athamĩtie kanua ge gothe erameria rĩothe matete makinya ndamarerwo atĩ na niĩ nĩngũrera Jesũ orera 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 orera
Ngai ũtangĩgera ũgĩũka kũgeria ũrĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no gũcerera ngoro-inĩ wĩthurĩire ithe ndũtũmire iguru rĩũnie Elija Samaria kwĩna thahabu na karũĩ kawamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wake Isiraeli monete gũthira makuĩrĩire iria itune rĩkĩnyita wanyitĩrĩire maĩ mwena ũyũ n'ũyũ makĩringa ithe ndũtũmire iguru rĩũnie Samaria kwĩna thahabu na karũĩ kawamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wake hũrĩra Ngai rũĩ ũguo tũthiĩ kĩrũge hanini rũga hanini rũga ũguo tũthiĩ haya hũra ũguo haya Tuire tana wa Elikana koyoya na iromo nĩũthaitha rũciakwa cia nyona nĩcikathũria kayũrũkagĩra ndibei tene nĩandikĩriganĩrwo gũcoka wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga Tuire tana wa Elikana koyoya na iromo nĩũgũthaitha rũciakwa cia nyona nĩcikathũria kayũrũkagĩra ndibei tene nĩandikĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ koguo ndianatuĩka kĩrigarĩ we ndikĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka ndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mũndia warĩa ũnganiriri ngumotire ĩrohuta guothe endikĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩkĩo niĩ ndacoka haya tũthiĩ kĩo twacoka kuga nĩ wega haya tũthiĩ nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mũndia warĩa ũnganiriri ngumotiraku ĩrohuta endikĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka Tuire tana wa Elikana koyoya na iromo nĩũgũthaitha rũciakwa cia nyona nĩcikathũria kayũrũkagĩra ndibei tene nĩandikĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte Again.
Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga twambararie moko maitũ twĩre Jehova atĩ nĩ Ngai mũnene nĩekĩte mawĩko ma kũgegania. Jehova wĩ Ngai mũnene, Jesu wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũnene, Jesu wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo tũroiga nĩ wega, Jesu tũroiga nĩ wega, na nĩkĩo tũroiga nĩ wega, mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo tũrakwambararia, Jesu tũrakwambararia, na nĩkĩo tũrakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũtugi, Jesu wĩ Ngai mũtugi, Jehova wĩ Ngai mũtugi, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũnene, Jesu wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova gĩũke warie na ithuĩ, Jesu gĩũke warie na ithuĩ, Jehova gĩũke warie na ithuĩ, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtũgwetereire, Jesu nĩtũgwetereire, Jehova nĩtũgwetereire, mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo tũracokia ngatho, Jesu tũracokia ngatho, nĩkĩo tũracokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo tũragũthathaiya, rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ gatũrũmeka Ngai, kwenda gũgũtĩa nĩngona gũkũneneia mũthamaki wa ũtũũraga tene na tene. Jehova tuga atĩ gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe, mũthamaki wa thamaki wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai kĩhoti, mũthamaki wa thamaki wa gũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthamaki ũrĩ tha, amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgoci gatũrũmeka Ngai, amũkĩra riri na ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya. Jehova wambararia rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki, ũroneneha ũrotũgĩrio gatũrũmeka Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Reke ũtuĩke wa gũtũtheria ngoro citũ mũthamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke agwĩtĩkĩrĩka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na mahitaji yetu mfalme wa rehema, kazifinyange roho zetu mfalme wa rehema, kaongee nasi jinsi utakavyoyasomea leo. Jehova unajikabidhi mikononi mwako mfalme, ukaachilie utukufu wako mfalme, ukaachilie neema yako mfalme, ukaachilie neema yako Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna aliye kama wewe mfalme, hakuna aliye kama wewe Mungu wa rehema. Tunakuabudu, tunakuinua. Tusherehekee
Jehova nĩtwendete waku. Ke Jehova ũtuĩke wa gũthamaka. Ke Jehova ũtuĩke wa kwĩyonania. Ke Jehova ũtuĩke wa kuohorithia ngoro cia andũ aku Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twagũtĩa nĩ twakũhooya. Tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwega. Gũtirĩ wa kũhanania nawe Jehova. Jakanage Emaguta tawaine dahoya Emaguta tawaine jakanage jakanage nginyagukie Emaguta tawaine jakanage Emaguta tawaine daoya Emaguta tawaine jakanage jakanage ginyago inaio sana
nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ mothe ũtwĩkĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Mwathani nĩ gũtũiga kiumia kĩgima. Nĩ wega Mwathani nĩ gũtũmenyerera. Nĩ wega Ngai nĩ gũtweheria mĩtino yothe Jehova. Nĩ wega Ngai nĩ gũtweheria mĩrimũ yothe. Nĩ wega Ngai marĩa tũguthugundĩirwo mwaru nĩ ũtũgitĩrĩte. Nĩ wega nĩ rũirigo rwaku rwa mwanya Jehova, nĩkĩo twambararia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rĩrĩa rĩ igũrũ rĩa marĩtwa mothe Aba Father, rĩrĩa rĩ hinya mũthamaki mwega, rĩrĩa rĩmomoraga magongona mothe marĩa meheragia irĩma ciothe Jehova, marĩa marebaga Phares Jehova Ngai. Nĩ rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu rĩrĩa rĩ igũrũ rĩa marĩtwa mothe Mwathani. Twaiga nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mweri ũyũ wetandatũ twaiga nĩ wega Ngai, twĩ thĩinĩ wa kĩhonoko ithe wa kĩgongona. Mwathani ũgatũhonokia na ũgatũtũũria, ũgatũũria bamĩrĩ citũ Jehova Ngai, ona bũrũri witũ ũkauhe thayũ kinya hau tũkinyĩte Aba Father. Jehova tũngiuga atĩa o tuoire flag yaku igũrũ Mwathani, tuge nĩ wĩkĩte na nĩ wĩkĩte na nĩ wĩkĩte Ngai. Ambarara Mũrungu ũrĩ tha Jehova Jaire. Mwathani reke kingdom yaku yũke gũkũ thĩ o tũrĩa ĩkagwo kũu igũrũ, reke ĩrute wĩra Jehova Ngai, nĩ tondũ thamaki waku wathamaka Mwathani, mathamaki mothe ma nduma nĩ mekũhotwo. Mwathani wathamaka Jehova Ngai, maũthamaki mothe ma uchawi nĩ mekũhotwo. Wona wathamaka mũthamaki mwega Jehova, mĩrimũ yothe nĩ ĩkũhotwo. Wona wathamaka Jehova Ngai, spirit yothe ya poverty nĩ ĩkũhotwo. Mũthamaki mbara ciothe nĩ ĩkũhotwo. Reke ũthamaki waku ũke gũkũ Mwathani, reke ũthamake kona ciothe cia thĩ Jehova Ngai, reke ũthamake bamĩrĩ-inĩ citũ, reke ũthamake ciana-inĩ citũ Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega mũthamaki to wĩ igũrũ Jehova, tũrahe ciana citũ na kũrĩ we Ngai. Jehova o we ugaga thĩinĩ wa Psalms 23 atĩ we nĩwe mũrĩithi wa ma Jehova Ngai. Tũrĩithĩrie ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rĩithia anake aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rĩithia airĩtu aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rĩithia tũhĩĩ tũtũ Mwathani ona tũirĩtu Ngai mwega Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ĩtuwe wariũkirie Lazaro Jehova Ngai, rĩũkia vision ciao Mwathani citikae gũthirĩra Mwathani mawaganu-inĩ Jehova Ngai. Magitĩra tondũ ũgitagĩra, ũgitĩri waku Mwathani nĩ ũmaiganĩte, ũrĩa wĩ matu-inĩ Jehova Ngai, nĩ tondũ wĩ mũnene wĩ mũhotani Jehova Ngai. Nĩtwagũtĩĩa watũũraga igũrũ Mwathani Jehova. Menyerera atumia magitĩre Ngai, menyerera athuri mũthamaki mwega Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku Mwathani ta kanitha Jehova, no tugire ũkĩ ũthamake, reke glory waku ĩkorwo igũrũ ritũ, reke Mwathani tũkuone njĩra-inĩ ciothe Ngai, nĩ tũtuĩte ciana ciaku Mwathani, tũtigũcoka kũrĩra Mwathani mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega. Gĩũke wĩke manene Jehova Ngai, we Jehova nĩwe wariũkanagia, ona rĩu no ũriũkagia. Nĩ ũkũriũkia business Mwathani, nĩ ũkũriũkia family Ngai, nĩ ũkũriũkia mĩrĩ ĩno Jehova Ngai, vision citũ nĩ ũgũciriũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki ta kanitha wa Sociani Jehova, twarũgama in one accord, twaiga twahoya financial breakthrough thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani twaiga hinya wa poverty ndũrĩ rĩngĩ Ngai, nĩ tondũ Mwathani nĩ ũgũcoa your blessing upon us O God thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova. Gĩka maũndũ manene ma magania Jehova Ngai, nĩ tondũ kũrĩa guothe wathiaga wekaga wega Jehova. Ũkatũcerera no twĩke wega, twahoera leadership ya kanitha no Mwathani Jehova, ite ici na iteyo Ngai Mwathani, manyite na guoko gwaku. By the power they cannot make it O God Mwathani, ũũgĩ wao matingĩhota Jehova, but through the Spirit O dear Father Mwathani nĩ mekũmĩkire tondũ ũhotaga. Mahe hinya wa mwĩrĩ, mahe hekima Jehova Ngai, matongoragie kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Mwathani. Nĩ ndahoera madikoni mothe meke maũndũ mega na magegania Jehova, mahe hinya Jehova Jireh, in the mighty name of Jesus. Twahoera Sunday school Mwathani, rathima ciana icio, cigitĩra Jehova, ugĩte tũreke ciana ciũke kũrĩ we, nĩ twacirekereria kũrĩ we Aba Father thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani rathima atumia Ngai, rathima athuri kĩgongona gĩtheru, nĩ tũgũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ wĩkaga. Mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ twamũiga moko-inĩ maku Ngai, ndangĩhota ũtarĩ ho Mwathani. Njĩtithania rũrĩmĩ rwaku na rwake Ngai, auke
katika jina la Yesu. Niwega Ngai nĩ tondũ we mũtugi. Ihinda rĩrĩ Mwathani tũhoera bũrũri witũ kona ciothe inya, ona thĩ na igũrũ Jehova Ngai, ikũrũkana ũtaware nĩ ũndũ wa ũtugi wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ tũkuga ũrogocwo na ũrokumio, twagitĩra macukuru Mwathani, ciana citũ ciĩkũrĩa itigekwo ũũru. Woi Mwathani marore Ngai, nĩ tondũ we mũtoria Jehova Jireh, in the mighty name of Jesus. Ihinda rĩrĩ na ndagĩka ĩno Mwathani, tuoya hinya na wathani Jehova Ngai, nĩ tondũ ciana ituĩkĩte kĩrĩro, turenda kuma disconnect Mwathani na ngurubu itagĩrĩire. Ciana citũ itikũnyua njohi, ciana citũ itikũnyua bangi, ciana citũ itikũingĩra ũmaraya-inĩ, Mwathani itikũingĩra ngurubu itagĩrĩire. In the mighty name of Jesus, tuoya hinya na tuoma connect Mwathani to the source who is Jehovah Jireh. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai, ũrogocwo Mwathani na ũronereha Ngai, nĩ tondũ ũgwĩka manene, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahona twacokia ngatho. Baba witũ ũrĩ igũrũ, wendete we, nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Tuthiĩte wega, rĩu tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa ũini. Tũkũinĩrwo nĩ Peter Mwangi. Peter Mwangi. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Mũrĩega na ndĩ mwega, makĩria atĩ nĩ mwega nĩ Ngai ũcio nginyithĩtie mathaina maya. Mwathani agocwo. Hamarĩtwo toguo ndetwo njĩtagwo Peter Mwangi na ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ Mwathani. Ndenda kũgoca Ngai na rwĩmbo rũmwe na nĩ mũkũrathimwo. Nĩndoka rĩ wa ithe witũ o ta ũrĩa baba ũnyonetie, atĩ mwana thiaga ithe akaninĩrwo thĩna wothe. Nĩngũoya woire ndaoya nĩũkũwe, ngũringaringa mũrango baba igũrĩra. Wanjĩrire wĩna indo ciothe, o kĩrĩa ndenda no gũgwĩtia. Thahabu na betha nĩ ciaku, no weaga mũndũ ũrĩa ũkwenda. Nĩngũoya woire ndaoya nĩũkũwe, ngũringaringa mũrango baba igũrĩra. Na nĩngwenda kĩheo kĩngĩ, wendani ũrĩa ũtarĩ woinga, ũtugi wa kũheana indo hotage kwĩ arĩa magĩte. Nĩngũoya woire ndaoya nĩnguona, ngũringaringa mũrango baba igũrĩra. Nĩngũmatha woire ndamatha nĩnguona, wanjĩrire wĩna indo ciothe, o kĩrĩa ndenda no gũgwĩtia. Thahabu na betha nĩ ciaku, no weaga mũndũ ũrĩa ũgĩte. Nĩngũoya woire ndaoya nĩnguona, ngũringaringa mũrango baba igũrĩra. Ngai wa muoyo mũrathime. Central District. Central. Centro. Centro District. Centro
Mwaka Beth kuja pande. Aya, praise God. Turenda kuoya kanya gaka nyabe nilicognize athuri mundu oikaranetie na Adam abe amugeithia cokia mwire arugame. Mwathani agocwo. Adam rugamai. Adam aya ni marugamio mari haha. They are the fathers. They are the originals. Nio matumite muthi tukorwo twi ha. Mwathani agocwo. Tondu ko matietekerire kumbwo. They couldn't tutikire ha etiguo. Koguo Adam wothe ni twamwinyiheria turi atumia na ithu atumia. Tondu aya nio ciongo thiini wa micii itu. Negwenda tumahe 5 factorial. Mwathani agocwo. Niguo nao meigue
nĩ atĩĩku atĩ ona me mĩciĩ-inĩ yao meigue nĩ marikogonaicwo. Koguo atumia twĩharĩrie, tũrambĩrĩria 5 4 3 2 1. Jane Gĩciriri, come and lead us. Hello. I want to go. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 1. Mwathani agocwo. We wĩnake mũciĩ ũtanoka mũkinyĩrie icio, nayo tarĩ na wĩna kahĩ, Mwathani agocwo. Kau nĩko mũthuri wa nyũmba ĩyo. Mwathani agocwo. Koguo Ngai amũrathime, ndũkeigue atĩ ndũiganĩire atĩ tondũ ndũrĩ nake. Wĩkĩre mũrathime. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ ihinda ndĩrenda kũhe kwaya nĩguo nao matũinĩre.
ya goro na ũhoro wa nyĩmbo. Mũndũ arũgame ithenya rĩake. Mwathani agocwo. Twathiĩ ikinya rĩngĩ rĩa kũhoera ciana na Elder Shalago. Bwana asifiwe. Arĩa mena ciana ndĩrona angĩ nĩ anini nĩ marehwo na makũhota kwĩrehe moke. Kanitha tũrũgame. Ngai mwega na mũigua tha toka mĩaraho mĩega mbere yaku Mwathani rũcinĩ rwega twĩkĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia mahinda maya Mwathani. Nĩtũkenete ngoro-inĩ citũ nĩ marĩa twĩkĩire marĩa twanĩte na ithuĩ ona kũrĩ mahinda maritũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ Mwathani. Nĩtuonete guoko gwaku kũrĩ igũrũ witũ Mwathani. Makĩria mothe twakũgoca nĩ ciana ũcio tũhete cirĩ iheo tũcirere Mwathani, tũcitungate Mwathani kũringana na wendi waku Mwathani. Ũkorwo thĩinĩ wao Mwathani, ũthiĩ mbere yao mairigĩre na niguo Mwathani mabataro mao mothe ũtuĩke kũheana, ũtuĩke gũtũhe niguo tũhote kũmarera njĩra njagĩrĩru mũno kĩrĩra kĩega, ona Mwathani indo cia matũmĩro mothe tuĩke gũtũhe Baba niguo tũhote kũmatungata. Korwo hamwe nao Mwathani, ririkana marĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Mwathani, marepresentĩte aingĩ marĩ nja, ona Mwathani monekanĩre. Ndũkareke Mwathani mahinda maritũhe mage gĩa kũrĩa, ona kana mage mathomo, kana mage mabataro ona ma kwĩhumba kana nguo kana kĩndũ kĩngĩ mangĩbatara Mwathani. We nĩwe mũheani Mwathani, we ũtũheaga, ĩtĩkĩra kũheana Mwathani. Mehererie maũndũ mothe moru Baba Ngai mwega, ũngĩona ũru Mwathani tuĩka wa kũmagitĩra Baba Ngai mwega. Twamahitha thakame-inĩ yaku, makũre mendetwo nĩwe Mwathani na makũre mendetwo nĩ andũ aku wega, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo tũhana twĩtĩkia, amen. Ihinda rĩa kũigua matangatho tũgĩthomerwo nĩ Elder Moses.
kiwango ya kutoa matoleo yetu tukiongozwa na Elda Joy. Bwana asifiwe. Tutaenda kuchukua sadaka namna hii. Wale wako na fungu la 10 ndio tutaanza na wao, tufuatilie na wale wako na shukrani, alafu tumalize na sadaka. Kutoka kwa watoto, tunashukuru sana wazazi. Tulifunga kuandikisha watoto kwenda Mombasa, lakini tunawaomba wale wameandikisha watoto waendelee kulipa zile pesa zimesalia. Na pia kama uko hapo ungetaka kusponsor mtoto, kuna wale watoto maybe tumepata sponsor ya 1000, inapakia 2000. Kama uko hapo ungesikia tu uko na msukumo ya kusponsor mtoto, enda uone mwalimu. Kuna wale bando hawajafikisha 3000. Wale wako na fungu la 10 na wale wametuma katika paybill wanje. Group ya Elder Jane wali shift makao yao na Elder Ngojiri. Group ya Jane ndio inaenda kule juu kwa youth, nayo ya Ngojiri ikarudi pale class ya mwisho pande hii ya mawe. Thank you. Wale wako na fungu la 10, pia wale wametuma katika paybill zetu wanje. Elder Grace, takuomba pia. Nakumbushwa district ya Baraka wako na AGM. Nakumbushwa na Elder wao Karanja. Class gani? Ya Mabati mtatoshea? Pande hii kumenja? Pande hii kama kujajaa, after groups wachukue class moja. Pande hii district ya Baraka. Elder Grace. Bwana asifiwe. Kanitha niturugame tunyitanire witikio ni andu aya mokite. Ni wega wira mwathani undu na wambararie kigongona giaku kwi Ngai, umwire uria ungienda akuhingirie muturire-ine waku na maundu maria ungienda akuhingurire. Rekei tuhoe. Awa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, mwahoya muthenya wa umuthi twi mbere yaku Ngai, tukiuga gutire Ngai ungi uhana tawe. Jehova Ngai, natumenyete we niwe Ngai uri uhingagiria andu aku maundu mega. Jehova Ngai, natukuonete ugitwarana na ithuĩ. Andu aya mwathani ni mamenyete tiga niwe urari mwena wao. Jehova Ngai, ni mangihotetwo ni thu. Mwathani ni mamenyete we niwe umarathimire mawira ma moko mao. Magoka Ngai na maganyita indo 10 cia iria mwathani emwe ya 10 ya irio mahete, makarehe kigongona-inĩ giaku. Mwathani ni tukwenda kuga ni wega Jehova. Ndungata ici ciaku mwathani ni tukwenda gucirathimithia moko-inĩ maku Ngai. Aria mwathani urathimete gutire mundu ungiruma mwathani. Aria othe mwathani urathimete Jehova Ngai ni uthiaga na mbere na kumaramiria mihaka yao. Aya mwathani twauga Jehova Ngai ni maguthie marathimitwo hamwe na family ciao na mawira mao mothe, ona kuria maikaraga, ona kuria marutaga wira. Blessings ciaku Ngai will always abide by them according to your will, O God. Favor yaku mwathani reke korwo iguru riao. Aria mwathani marehete Ngai mwathani, kuri aria mwathani mararidi mutaithi Jehova, ona o mwathani twahoya atirore gaturume ka uthingu uthie na mbere na kumanyita na guoko gwaku, na mwathani umakomere nyameni mwathani iria cingakorwo mwathani ikimananga. Twauga ya mwathani magukorwo matongoretio niwe kuma riu nginya tene na tene, na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twauga ni wagiriire. Amen.
aria mena ngatho akorwo wi au na wina ngatho Elder Jane. Bwana asifiwe. Kanitha rugamai na nigetha tucokie ngatho hamwe na yamukite ni tondu marathimitwo ni Ngai na ithe turi arathime tondu ko ni kurira mararira tungiraraniria hamwe nao. Reke ituhoe. Mwathani tukwenda gugucokeria ngatho ni tondu wa mawiko maku mari otwikaga o muthenya hindi ria wahonirie andu 10 umwe ni wacokire thutha guka kuga ni wega no kimwira athie na twike wa kuhona tene na tene na kuherwo mehia make mbere itu na mbere yaku kuri are mokite ni tondu wa maundu mari o mekeire na toguo tukuga ni tukenete ni tondu ni marathimite na makoya kanyaga uka gucokia ngatho amwe nao ni tukwenda gukwira ni wega ni tondu ni matugite na mitugere yaku na kiria marehe mbere yaku Mwathani tukenda gukirathimithia na kuruwe na tugakuhoya ngithie na mbere okimekaga wega mawira-ini mao micine yao na matura-ini mao ona migunda-ini yao Mwathani kiria maragucokeria ngatho ni tondu wakio ta kanitha twakwira ni wega ni tondu maririkanite ni uturirikanite amukira ngumo na ugoci ni tondu uri Ngai na gutire Ngai ungi uhana tawe na thiini wa Kristo Jesu twahoya na ningi twacokia ngatho amen. Thank you. Sigezerekeria waku Ngai musamo mwegota sabisokaya Dakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ na wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩgwĩtĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩkenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire waku mũthenya ũrĩa ndaturĩrĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciaku cingĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwegota sabicũkaga o harĩa ngoro yacayagĩra nĩ ruo nawe okire kuonana na wendo waku ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro wanyũnganirie tũcunjĩ kĩnyũmba rĩngĩ nĩndeithia njũre ũtugi-inĩ waku thĩ-inĩ nĩkenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire waku mũthenya ũrĩa ndaturĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cingĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwegota sabicũkaga mũndũ werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya ona gũtiga ndoĩ kũmũinĩrĩra kũ no reke njuge mũnyaka nĩ igai rĩakwa ndaturũrire ngĩkora njĩra-inĩ ciaku ningĩ gĩtũra gwaku ndirĩ na thara we waiguire tha rĩrĩa ndaikĩtio na kĩano nĩkenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku
mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩtĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cingĩterekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga. Twĩtĩkie na tũhoe. Mwathani nĩ warĩtie wega thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 27:7 rĩrĩa andũ aku megũka mbere yaku Ngai magĩcokia ngatho ona makĩrehe indo ciao Mwathani iria marathimĩte nacio nĩ tondũ nyũmba yaku nĩ yũkagwo na kĩndũ. Igongona rĩrĩa Mwathani moka narĩo haha mbere rĩromũtũria na thayũ. Igongona rĩrĩa rĩatũma Mwathani moke baba matu-inĩ na kĩndũ nyũmba yaku rĩromahe hinya waku Ngai, rĩromũtũria Mwathani Ngai wa matu-inĩ marĩa arathimĩrĩwe. Twamarĩria wega waku Mwathani ũmaigane kũrĩa guothe marĩthiaga. Twamarĩria Mwathani hinya waku Mwathani na wega waku maigane. Mĩrimũ yothe ya ngoma yũkaga gũcema ndungata ciaku. Aya Mwathani ti akũrwara, aya Mwathani nĩ akũhotanĩrwo nĩwe. Marima mothe ma Saitani enjaga nĩkuo andũ maku mone thĩna. Mwathani andũ aku matigũthĩnĩka na matikũrĩra rĩngĩ. Arĩa Mwathani Ngai wa matu-inĩ makinyĩte mũico wao Mwathani nĩ maũndũ na iũndũ magerio Mwathani na mathĩna. Mwathani matikũrĩra rĩngĩ nĩ tondũ Mwathani ũkũmagiria maithori. Guoko guothe watambũrũkio Ngai wĩ matu-inĩ Mwathani mone na hinya waku Ngai. Marathime Mwathani no marehe kĩndũ na kĩngĩ Mwathani tondũ nĩ ciana ciaku. Mwathani arĩa mokire na kĩeha maninĩre tondũ nĩ ũninaga. Ndungata ciaku Mwathani marathime no matũrie makenete hingo ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai wĩiguaga wonaga no hingagia. Nĩ wega-inĩ waku na mũruguo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Thengiũ nginya hau tũkinyĩte tuonete guoko kwa Ngai ũrĩa akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ. Rĩu tũgũthiĩ tũingĩre mathomo-inĩ maitũ marĩa tũgũthomerwo kuma ibuku rĩa Genesis 37:1-15 tũgũthomerwo nĩ Jane Gĩcirĩrĩ. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma kĩambĩrĩria 37 kwambĩrĩria hau 1 nginya 15. Kĩambĩrĩria 37 kwambĩrĩria hau 1 nginya 15. Nake Jakubu agĩgĩtũũra bũrũri ũcio ithe atũũrĩte mũgeni, na nĩguo bũrũri wa Kaanani. Naguo ũhoro wa njiaro cia Jakubu nĩguo ũyũ. Jusufu wa mĩaka 17-rĩ, arĩithagia mbũri cia ithe mena ariũ a ithe, na arĩ mwanake mũnyinyi wa thiritũ ya ariũ a Bilha na ariũ a Zilpa, atumia a ithe. Nake Jusufu agĩkĩhe ithe wao ũhoro wa ũrĩa acio angĩ macukĩtwo. Na atĩrĩ, Isiraeli nĩendete Jusufu mũno gũkĩra ciana iria ingĩ ciake ciothe, nĩ ũndũ nĩwe mũriũ ũrĩa aciarĩte mũkũrũ, na nĩamũtumithĩirie kanjũ wa rangi wa mĩthemba mĩingĩ. Nao ariũ arĩa angĩ a ithe makĩona atĩ ithe wao nĩamwendete gũkĩra acio angĩ othe, magĩkĩmũthũũra na makĩremwo nĩ gũcoka kũmwarĩria na wega. Nake Jusufu akĩrota kĩroto, akĩhe ariũ a ithe ũhoro wakĩo, nao magĩkirĩrĩria kũmũthũũra nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Agĩkĩmera atĩrĩ, ta thikĩrĩriai, ndamũthaitha kĩroto gĩkĩ ndotete, atĩrĩ, nĩ kuoha tũrohaga itĩĩa cia ngano tũrĩ mũgũnda, na atĩrĩ, gĩtĩĩa gĩakwa kĩrehanda na igũrũ, nacio itĩĩa cianyu irathiũrũrũkĩria gĩakwa, na mbarĩ ciothe ikainamĩrĩra ikinyihĩirie. Na ariũ a ithe makĩmũũria atĩrĩ, anga gũthamaka waya gũgĩthamakĩra we, ona kana ũgagĩtwatha? Magĩgĩkirĩrĩria o kũmũthũũra mũno nĩ ũndũ wa iroto ciake, ona nĩ ũndũ wa ndeto iria aragia. Ningĩ akĩrota kĩroto kĩngĩ, agĩkĩhe ariũ a ithe ũhoro wakĩo, akiuga ũũ, atĩrĩ, rĩu ndĩkũrota kĩroto kĩngĩ, na nĩkĩo gĩkĩ, atĩrĩ, riũa na mweri ona njata 11 ikinyinamĩrĩra ciĩnyihĩtie. Nake Jusufu akĩĩra ithe ona ariũ a ithe ũhoro wakĩo. Ithe agĩkĩmũkaania, akĩmũũria atĩrĩ,
kaĩ kĩroto kĩu ũrotete gĩgĩtariĩ atĩa? Anga niĩ na nyũkwa ona ariũ a thoguo twaya gũkũinamĩrĩra we? Ariũ a ithe makĩmũiguĩra ũiru, na rĩrĩ ithe agĩtũũra aigĩte kiugo kĩu ngoro. Ningĩ ariũ a ithe magĩgĩthiĩ kũrĩithia mbũri cia ithe wao mwena wa Shekemu. Nake Isiraeli akĩĩra Jusufu atĩrĩ, githĩ ariũ a thoguo matirĩithagia mbũri Shekemu? Ta gĩũkĩre ngũtũme kũrĩ o. Nake Jusufu akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, niĩ ũyũ haha. Isiraeli agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ũkarore kana ariũ a thoguo makĩrĩ ahoro, ona kana mbũri nacio ikĩrĩ oho, ũcoke ũhe ũhoro. Akĩmũrekia, nake agĩkiuma kũu gĩtuamba kĩa Hebironi agĩgĩkinya Shekemu 15. Na rĩrĩ mũndũ ũmwe akĩmũkora agĩcanga kũu werũ-inĩ, akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ ũracaria? Ithoma ritũ rĩthiĩ na mbere. Niĩ ngũmũthomagĩra nĩ Jane Gĩciriri na ndĩ mũhonoku. Ithomo ritũ rĩgũthiĩ na mbere kuma hau mũhari wa 16 nginya mũhari wa 26, na nĩ ngũthoma. Jusufu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ariũ a awa ndĩracaria, ta njĩrai harĩa makũrĩithagia. Nake mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ mathiĩ mathenga haha, tondũ ndaigua makiuga atĩrĩ, nĩtũthiĩ Dothani. Jusufu agĩkĩmarũmĩrĩra ariũ a ithe, akĩmakora kũu Dothani. Nao magĩkĩmuona eharaya, na atanamakuhĩrĩria makĩmũcirĩra, makiuga mamũrage. Magĩkĩaranĩria makiuga atĩrĩ, onei mũnene wa iroto nĩagĩũkire. Rĩu-rĩ, kĩrekei tũmũrage, tũmũikie irima rĩmwe rĩa marima maya, tũkoiga atĩrĩ, nĩ nyamũ njũru imũrĩte. Tũgakĩona ũrĩa iroto ciake igakinya. Nake Rubeni aigua ũhoro ũcio, akĩmũhonokia harĩ moko mao, akiuga atĩrĩ, nĩtũtigei kũmũruta muoyo. Ningĩ Rubeni akĩmera atĩrĩ, tigai gũita thakame, mũikiei irima rĩrĩ rĩ haha werũ-inĩ, no ti wega mũmũhutie na moko manyu. Nake oigire ũguo nĩgetha amũhonokie, amũrute moko-inĩ mao, amũcokerie ithe. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ Jusufu akinya harĩ ariũ a ithe, magĩkĩmwaũra kanjũ wake, o kanjũ ũcio wa rangi wa mĩthemba mĩingĩ ũcio ehumbĩte. Magĩkĩmũnyita, makĩmũikia irima, narĩo irima rĩu rĩarĩ itheri, rĩtiarĩ na maĩ thĩinĩ. Nao magĩikara thĩ marĩe irio, magĩgĩtira maitho magĩcũthĩrĩria, makĩona Aismaeli gĩkundi magĩthiĩ rũgendo, moimĩte Gileadi, marĩ na ngamĩra ciao ikuĩte mahuti marĩa manungaga wega, na ubani na ũũkĩ wa ngoma wĩtagwo manemane, magĩgĩcikũrũkia macitware Misiri. 26 na nĩyo ya mũico. Juda agĩkĩũria ariũ a ithe atĩrĩ, hakĩrĩ kĩguni kĩrĩkũ tũngĩũraga mũrũ wa ithe witũ, tũhithe ũhoro wa thakame yake ĩrĩa tũitĩte? Ũcio nĩ mũico wa maithoma maitũ merĩ. Ngai amarathime, na niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Mĩrĩ wa Ng'ombe. No aya tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa kũharĩria ngoro citũ nĩ ũndũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai. Tũkuma mũthereba-inĩ wa Mũkũri. Hey,
Tuikare ithe. Bwana Yesu asifiwe. Gethi ucio ngimuriganitio mwire wi wa bata. Bwana asifiwe. No gukorwo nduri urerwo ni mundu waku wi wa bata. Githe ndoigua wega waigua akenete kinya agakena biu. Mwathani arogocwo. Ndenda kuga kaundu kamwe ka muthenya wa umuthi. Umuthi ni Father's Day. Githe tiguo. Na riria kwi Mother's Day atumia me nguthi nyingi muno. Uga nguthi. Nduri uragurira kiheo, ndurandwara handu, ko tarandambura. Hello. Katiguo guthiaga. Bwana asifiwe. Umuthi gwi Father's Day, tarora ucio ngimuriganiti. Oko wina mutumia waku, mwire no nginya ungurire kindu umuthi. Bwana asifiwe. Ndigukiuga uria gukiragwo mbia cia atumia cieruo ta. No umuthi mutumia wi giikaro giki gurira muthuri kanyamu umutambure. Hello. Na ndukamwitie mbia umugurire uhuthire ciaku. Ndwire mwe twanekora ko tarane mbia ngugurire kiheo kabagika. Hello. Bwana asifiwe. Mr. Washira, witio mbia ugurirwo kiheo nduikare na mbia ciaku. Bwana Yesu asifiwe. Today is Father's, na no nginya athuri acio meke atia. No korwo ndukiri urerwo ni mundu waku ri, na ni wero ni ucio muriganitie ri, ukiiganire tu. Bwana asifiwe. Mr. Sharago dad, uri urera ari arakwira. Nyakwirite? Tumuhurire makofi. Bwana Yesu asifiwe. Jitagwo Peter Kamau Karanja, ndi muhonoku Jesu ni mwathani. Ndi wa Sociani na ninyendete Jesu. Bwana asifiwe. Ndenda tuigue kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria kiambiriria 37 na theme ya muthenya wa umuthi. Ndenda twicirie uhoro wa mothe mekikaga kwa wega kuri aria metikitie. Bwana asifiwe. Our topic today, mothe mekikaga kwa wega kuri aria metikitie. Bwana Yesu asifiwe. Na njokie ngatho ni undu wa chairman na thuri for this golden opportunity kuhe ngoro giikaro giki niguo tucie kiugo kia Ngai. Tuhurire ya thuri makofi na chairman. Turugame idake imwe. Tupige Yesu makofi. Tigwera gwetekereka.
kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka mũtugi wa Ngai. Tũikare thĩ. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũcokeria ngatho na twoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Tũkĩharĩria tũigue kiugo gĩaku gĩtheru na kĩrĩ hinya. Twahoya Ngai kĩgĩe handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, gĩtũtongorie na gĩtuonererie njĩra, tũikare ta ũrĩa wendete Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũrathime no twĩke wega, nĩ ũndũ wĩ Ngai kĩhoti na nĩ wĩkaga maũndũ menene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Bwana asifiwe. Ti kwagĩrĩra nĩ gwĩka atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ marerirĩria gũkinya hau ũkinyĩte, no we ũkinyĩte hau ti kwagĩrĩra, ĩra ũcio ũngĩ ti ũrĩa wĩ mwega mũno. Bwana asifiwe. Nĩ favor ya Ngai, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kiugaga atĩrĩ thĩinĩ wa Romans chapter 8 verse 28. Mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa Biblia kĩambĩrĩria 37 tũkĩambĩrĩria twenda tũthome ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Joseph, ũrĩa tũĩ ũhoro wega mũno wake, no mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ arenda tũũmenye na njĩra ya mwanya. Joseph arĩ mũriũ mũnini wa Jakubu, na maciarĩtwo marĩ arũme aingĩ, na nĩ tũĩ ũguo. Mwathani arogocwo. No Biblia ĩrenda gũtũthomithia ũhoro wa Joseph tondũ arĩ mwana wathĩkagĩra aciari ake, arĩ mwana watĩĩte mũciari, arĩ mwana wehokete Ngai, arĩ mwana warũgamaga na mũrũgamo wake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ĩratũthomithia ũhoro wa wathĩki no kirĩrĩria na marĩa Joseph agereire kinya agĩkinya handũ agĩkorwo mũndũ wa gũtĩĩka. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo rwĩmbo rũu tinie nyinĩte rwĩmbo rũu. Bwana asifiwe. Kwĩmanjia kũrĩa ĩkĩika ainĩte rwĩmbo no nĩ ndĩina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nĩkĩo Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ, harĩa ũkinyĩte ti hinya waku. Halo. Na nĩkĩo mũtũrĩre wa ũrĩa tũratũra thikũ ici gũtirĩ mũndũ wĩna marũa kana wĩna certificate ya gwĩtĩĩra ũrĩa ũngĩ. Ĩra ũcio ũngĩ ndũkanjĩtĩagĩre. Mwathani arogocwo. Harĩa mũndũ arĩ o level ĩrĩa mũndũ akinyĩte nĩ gwĩtĩkĩrĩka na nĩ favor ya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Bwana asifiwe. No ũrĩa ũngĩkora na kĩheo kĩu gĩa gwĩtĩĩa kana gĩa kwĩigua ndarĩ na Ngai wake. Mwathani arogocwo. Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ, Joseph agĩtuĩka mũndũ watĩĩte mũciari wake, waikaraga ũrĩa mũciari wake ekaga, na nĩ aikaraga ehokete Ngai, nĩ aikaraga amenyete Ngai wake wega. Even ona ithuĩ maica marĩa tũraikara nĩ tũrabatarania tũmenye Ngai witũ wega, na makĩria tũtĩye aciari. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga Nairobi wega mũno, no mũciari wake ararĩra thĩna gĩcagi. Halo. Bwana asifiwe. Atĩ kũngĩgĩa kaũndũ kwanyu ũmũthĩ tuge tũgũtware kwanyu gĩcagi kũrĩa mamu wanyu na baba wanyu araikara, ona no tũconoke. Ĩra ũcio ũngĩ kwanyu gũikaire atĩ kũrĩa angĩ matekwenda story icio. Bwana asifiwe. No ũrokagĩra thiagĩ, ũkarokera matumbĩ, ũkarokera kĩ, na mũciari waku ararĩra thĩna gĩcagi. Ĩra ũcio ũngĩ no nginya ũgarũrĩre. Nĩ harĩ kĩrathimo harĩ gũtĩĩa mũciari, nĩ harĩ kĩrathimo, nĩ harĩ maũndũ mega monekaga, to Biblia ĩratwĩra mũciari nĩwe kĩ? Bwana Yesu asifiwe. Biblia ĩratwĩra Joseph nĩ atĩĩte mũciari wake na nĩ amwĩraga maũndũ mothe marabangwo matarĩ mega kũmwĩgie, maũndũ mothe maragio matagĩrĩire nĩ arĩa angĩ, nĩ athiĩ akera ithe na ndandi kũrerwo na ndandi kũrabangwo. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ hakinyaga tugakora nginya aciari itũ magĩbangĩrwo maũndũ moru, nĩ tũramona megĩtango to nĩ twakinyire harĩa tũkinyĩte. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ĩratwĩra hagĩkinya hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Joseph akĩanjia kũrota iroto citaerewekaga,
agĩtuĩka nĩ ararota kĩroto, akera ariũ a nyina, akarota kĩroto, akamatarĩria ũrĩa kĩrauga. No iroto icio ciothe ciamonagia ũrĩa arĩkorwo igũrũ wao. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Iroto ici ciamonagia atĩ nĩ arĩtuĩka mũthamaki, nĩ arĩneneha. No marora niwe munini kuri aria angĩ othe rĩ, makarigwo kũngĩũka atĩa. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Gutiramakania harĩ ũrĩ, no ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Rĩtiratambũra kana nĩwe mũkũrũ mũno, rĩtiratambũra kana nĩwe mũthomu mũno, rĩtiratambũra kana nĩwe ũĩ mũno. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũkinyaga handũ tukarora na mĩaka, ukarora mũndũ ũyũ gũtirĩ kũndũ angĩtũtwara, no ũndũ ũrĩa kũrĩ ho Ngai auga no nginya kũrĩ hinga. Ĩra ũcio ũngĩ ndũkaneire. Nĩtũkinyaga handũ tukeira, tondũ nĩtũrairwo nĩ andũ na ithuĩ tukeira, tũgate kĩrathimo gitũ. Mwathani arogocwo. Harĩ ũkinyĩtio nĩ Ngai, hau nĩho hakwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ona ndũkaende gũteng'erera kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ, wĩĩtĩkĩre o ũguo Ngai akũigĩte. Bwana Yesu asifiwe. Okorwo wĩ mwerũ, ĩtĩkĩra na werũ ũcio waku. Okorwo wĩ mũirũ taniĩ, ĩtĩkĩra wĩ mũirũ o ũguo rĩ, na Ngai no egũkũrathima. Bwana Yesu asifiwe. Harĩa revo ĩrĩa Ngai akũigĩte nĩyo ya bata, no mĩkenerere nĩguo Ngai akwambatie revo ĩyo ĩngĩ. Bwana asifiwe. Rũcinĩ njugire kiugo njugaga na nĩ gĩa bata mũno atĩ maica marĩa tũraikara kana mũtũrĩre ũrĩa tũtũraga ithuĩ twĩ ta andũ a Ngai nĩwe na Ngai waku. Bwana asifiwe. Gũtiramakania mũthuri waku nĩwe ũ, gũtiramakania mũtumia waku no, gũtiramakania ciana ciaku ikinyĩte kũ kana airĩtu aku makinyĩte nakũ, no kĩrĩa kĩrabatarania nĩwe na Ngai waku. Bwana asifiwe. Ũrĩa wĩgiritanagia na mũndũ wa thĩ, Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩhokaga mũndũ wa thĩ ĩno nĩ mũrume. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ĩratwĩra Joseph agĩkinya handũ rĩrĩa anjirie kwaria ũhoro wa iroto, ariũ a nyina makĩanjia kũmũmena, makĩanjia kũmũtharaũ, tondũ nĩmona nĩ ta arauga maũndũ matagĩrĩire, tondũ nĩ arona maũndũ marĩa araria aramonia nĩ arĩa barara. Bwana asifiwe. Ĩno kũrĩ andũ matetĩkĩrĩte gũkĩrwo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Okorwo wĩna kaproti kamwe, wathi kuhoya advice mũndũ wĩna tũproti twĩrĩ, agakũhe advice ũgũthira nĩguo ona kau ũrenda kamwe ndũkamũkĩre. Nĩ mũĩ kũrĩ andũ tacio. Bwana asifiwe. Okorwo nĩ kabiacara karĩa arutaga, wa muhoya endi agakwĩra icio na andũ nĩ kũhinga marahinga, ona citiagĩrĩire, ona ti njega, no we ndarauma ho tondũ ndarenda ũmũkĩre. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ĩratwĩra Joseph agĩkinya handũ ona menwo we ndemenaga, ona mamũtharaũ we nĩonaga nĩ wa bata na nĩ arũgamaga na mũrũgamo wake. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ hakinyaga handũ tũkamenana kana mũndũ akamenwo nĩ kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ngugaga rũcinĩ, okorwo wĩ mũini ina piũ. Bwana asifiwe. Ariũ a nyina na Joseph makinyire handũ makĩanjia kũmwĩta mũroti, kamũroti karĩa nĩgoka kamũroti. Bwana asifiwe. Halo. O ta ũrĩa hakinyaga handũ gakĩrwo kamũkwaya karĩa nĩgoka. Na by the way nĩ mũinire wega mũno. Bwana asifiwe. Tũhũrĩre ikwaya makobi. Ithe matinaga wega mũno. Kinya mũndũ akaigua ĩyo nĩ kwaya itũ ya sociani itũ, tondũ nĩtũrenda kwĩhĩtania nao mũrĩ a bata. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kuga nĩtũmenagwo na ithuĩ tũtikanemene. Mwathani arogocwo. Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa makinyire handũ makĩanjia kũmwĩta mũroti tondũ wa ũrĩa ararota, onawe nĩ ũrĩtagwo kamũhoi karĩa ga sociani karoka gatene. Halo. Kaeroda karĩa ga sociani gataumaga kanitha-inĩ. Ndũkamake mũrũ wa ithe witũ tondũ Ngai nĩwe ũgũtũmĩte. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia iratwira atiriri, ona mamwita muroti, we ndatigaga kurota, ndatigaga gutaura iroto, to ni kiheo kiria hetwo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Tori ucio ungi ni kiheo kiriku hetwo ni Ngai. Bwana asifiwe. Ndwire mwone wega kwimenya niki mundu ekaga. Tori ucio ungi muriganitie niki wikaga sociani. No korwo ndwikaga undu wimenye wina kiheo ukomeire. Bwana asifiwe. Aya mutikurania. Bwana wasira ndorie. Ucio ni aria metagwo tumihoi twa guku. Bwana asifiwe. Nake waciage tukamuciaca ga guku. No gutiramakania uria andu mekuga, we rugama na murugamo waku. Bwana asifiwe. Biblia iratwira atiriri, Joseph agikinya handu kaundu karigithirie uria ithe ni aramenya Joseph ni athuirwo ni ariu aria angi, na agicoka akimutuma athia kamarore kuria maroraga ng'ondu, kuria marĩithagia mutito-ini, kuria marĩithagia mbũri cia ithe Jacob. Mwathani arogocwo. Ithe agituma Joseph atekwenda kumenya kana mutuma ũgwati-inĩ, kana meguthi kumuraga, kana gũgũikara atia. Bwana asifiwe. Iro cio ngi mothe mekikaga kwa wega kuri aria metikitie. Bwana Yesu asifiwe. Ndiagerie gwiciria aria mena ciana, ungikona mwana umenetwo ni aria angi, mahinda mayo no ngienda uikare hakuhi nake niguo umuhe ugitiri. Bwana asifiwe. Tondu ona ciana ni ciroragana, ni cirekana ngero, ni cirekana maundu maingi moru. Bwana asifiwe. Halo, twi hamwe? Kawe nduri ciana iroaga. Mundu wi ciana ciendanite ciothe igana kwa igana guoko iguru. Kari nywe Jakubu au muthi. Bwana asifiwe. Biblia iratwira Jakubu agituma Joseph athie mutito-ini akarore aria angi. Koguo athire kumarora kana maikaire wega, kana me safe, kana me sawa. No riria athire makimuonera haraihu, makianjia kuga kamuroti karia ni gukagokite, yule kamuroti karia ni gukagokite. No matiendire kumenya mundu uyu akaguturehera ki, mundu uyu akaguturora niki. Bwana asifiwe. Ni muturire iria turatura, wahota gukorwo wina wendo muingi, wathie kwi mundu umuteithie, nake aragubangira maundu matagiriire. Bwana Yesu asifiwe. Biblia iratwira Joseph atekumenya mari arabangirwo, aria nyina makianjia kurania, tumurage, tumuikie irima, tumurorie nako. Bwana asifiwe. Ona ithuĩ muturire uria turatura ni kuri andu maratubangira maundu tutekumenya. Riria uroka kanitha-ini ni urabangirwo maundu utaramenya. Riria urathi wira-ini wi maundu urabangirwo. Kwina micamanio iraikarwo thi igikwaririria uria ukuninwo. Bwana asifiwe. Na nikio muthenya wa umuthi Biblia iratwira atiriri, mothe mekikaga kwa wega kuri uria witikitie Ngai. Angikorwo ndwitikitie Ngai, uyu no gwati munene muno. Bwana Yesu asifiwe. Biblia irauga atiriri, na riria mathugundaga uria mekumwika ngero, uria mekumuraga, makiona wega mamuikie irima. Halo, na makiamba makimutunya igoti ria marangi maingi atumirwo ni ithe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ona wewe kindu kiega winakio na no uritunywo na uikio irima. Ni marima ma mithemba mingi muno tuikitio ni undu wa kumenwo, ni undu wa kwagirwo kiene, ugaikio irima no kariganira tondu nduronekana ta wi kindu gia bata ungiuma. Bwana asifiwe. Riria twaturaga miaka iyo ya tene, ni gwathiaga gwakora he ciana cikaraga Nairobi, angi maikaraga icagi-ini. Halo, ni turanyitana. We muciari aria mari aciari itu atene a Mr. Jogona, mwana uria umete Nairobi agathinjirwo nguku. Halo, no uria uri oku nguku ndingithinjwo ni undu wake. Halo, ni turanyitana. Kana okorwo wokire Nairobi kuhaco nduri kanyamu ungioywo. Halo, tori ucio ngiwi kanyamu ungioywo ati ugikinya mucie
warorwo tondu gutire kanyamu ngiuma muciari ona daumaga mugunda no reke gukinye Wachira kuma Nairobi ona mburi igathinjwo katiguo Bwana Wachira. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndirenda kuga we wonagwo totari kindu ungiuma ni kuri kindu Ngai ekirite thiini waku na no marikuinamirira. Bwana asifiwe. Na nikio Biblia iratuthomithia muthenya umuthi ithuĩ twita Kristiano tuwaine na Ngai witu wega ndukaemene ndukeire ona mona totari wa bata we witambure wi wa bata. Mwathani Jesu arogocwo. Biblia iratwira Joseph gutiri undu etigagira ona ndari na guoya ona agithi kurio ona mabanga uria mamubangagira ndari na thina nao. Mwathani arogocwo. Ni amenyaga ni kuri Ngai matu-ini wikaga maundu. Bwana Yesu asifiwe. Ndenda ndimuhe karugano kahanikire kundu na ringi kana hanikira umwe kana umwe witu wige ikaro giki. Bwana asifiwe. Hakigia family yari na anake ana. Anake acio anari ni mamenete mwanake umwe pio. Ndio ka kwanyu we no menetwo kawe we grupu ya aria amenani. Bwana asifiwe. Nduremenya ni uremenya chairman gutiagaga family o mundu umwe ukoragwo aroneka ndari kindu angiuma ndari uteithio angiona ati ona gukigayana gukigano kindu akonwo weti wa bata. Riria muthuri ucio ari na mugunda wa eka 4 ni kuga ciana imwana icio 4 no nginya magairwo o mundu eka ithe tiguo no kwa bahati njega kana njuru ri mugunda ucio eka 4 ni hari eka imwe yari runyanjara-ini. Halo runyanjara-ini niki iyo tamaka uria wonaga mamutharaurite makimugaira eka ngima runyanjara iguru kone we ongika atia ndwire ucio ngi waigwa rauga ni oi watho. Bwana asifiwe. Riu andu a watho niho mahiuhagia mitwe. Bwana asifiwe. Rugano rou ruratwira atiriri hagikinya handu ni rugano rwaheanagwo uria wa mamenete makimugaira eka runyanjara iguru amarora akimoria ha ne omwona hanjagiriire Ngai aromurathima we agithie. Ene turanyitana riria athire agietha tubeca runyanjara-ini ru iguru agiaka kanyumba gake kanini ka ndoro akihuruka hau na wacio riu makienjoy ni mararima maikaire wega muno na mena tunyumba twao. Ene turanyitana muthenya umwe wa mithenya ri uyu mucaina agiuka no amenya aretha ki kundu angienja maramu akimuria mugunda uyu ndenda mwene no anake ari tondu matiamenyaga uria kurathi na mbere ri nio merire mucaina mugunda ucio ri ni tui kamuthuri kene mugunda ucio makimutware hindi matiramenya ni kirathimo mareka atia magitwara mucaina akiurio muthuri niwe mwene mugunda uyu turenda mugunda uyu wothe tukune milioni 20 twenje mahiga. Halo milioni 20 mundu wanyararitwo akineo ri aya megaire kundu kwega matio milioni 1 ni kuga atia maisha make makigaruruka. Bwana asifiwe. Ni maundu maigana unyararitwo kana ukamenwo no gukiririria ni kuri kiheo. Bwana asifiwe. Gukiririria ni kuri Ngai. Maisha ma muthuri ucio makigaruruka no ria kire wa kumakania acio mamunyararite akimamomorera tunyumba twao akimakira tunyumba twa mahiga. Taroro ucio kiumwire Ngai we no wiki uguo asociani matingika uguo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia iratwira atiriri Joseph riria abangagirwo uria gwikwo ri ndiageragia gwiciria hihi akirite handu ona ikio irima ona atunywo igoti ria bata we akirite no kuga ugaga we Ngai mahinda mothe uguo niguo nie njui mwihoko wakwa murumu nie njuthiriirie ndakunengera ngoro eno ta igongona itheru
na nowe niĩ njetereire gatũrũmeka. You know, rĩrĩa maũndũ magũkirĩire, magũikarĩire, ũtetwo karima-inĩ ũkue, ũtetwo karima-inĩ ũthire, kinya indo iria njega nĩ ũtunyirwo, ũkirĩte ũguo, ũkauga nĩ wĩ Ngai mahinda mothe, noguo nĩguo njũĩ. Bwana asifiwe. You know, maũndũ-inĩ marĩa mothe maratũrigicĩria, tũtigatuĩke andũ a kwĩiguĩra tha, tũtigatuĩke andũ a kwĩnyarara, nĩ tũmenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga maũndũ manene. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ĩgĩkinya handũ rĩrĩa Joseph aikirio irima-inĩ, agĩtiganĩrio, ũmwe wao nĩ ahutagio nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Harĩ ũmwe wahutagio nĩ Ngai, akoria mũndũ wa thakame itũ twakĩmũragĩra kĩ? Bwana asifiwe. Onawe nĩ ũrĩtũmĩrwo mũndũ nĩ Ngai wa gũkũgitĩra, wa gũgũtetera, wa gũkwarĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Biblia ĩratwĩra Joseph agĩkinya handũ ahurũkĩire, arĩa makĩarĩrĩria, makĩarĩrio nĩ Ngai, makĩrana tondũ mũteire rĩ tũreguna naki. Bwana asifiwe. Ĩno kwĩ mũndũ gwĩkaga ngero na ndekwĩguna. Halo, kwĩ mũndũ ũngĩoya cuba yaku agũithie ĩkue, ndakanyue maĩ na ndũkamanyue, mũikare ũguo. Andũ acio mesociani, tarora ũcio ũngĩmũria nĩwe, na akũrora ũru ũmenye nĩwe. Andũ akĩũiru rĩu mamũikia irima akue, matirĩ ũndũ mekwĩguna, kagoti gaka mamũtunyire ka marangi maingĩ-rĩ matiatũrana. Furthermore, niwe mũnini kwao, kuo karĩ kanini, na ciarĩ imũndũ cigana waigua, ciarĩ imũndũ nene. Bwana asifiwe. Kuoguo kagoti gaka matiatũrana, kuo matikwĩguna nako, akua-rĩ matikwĩguna. Bwana asifiwe. Rekei andũ a Ngai tũgarũrĩre, okorwo wanacererwo nĩ roho ũcio wa kĩũiru, wĩre Ngai akũgarũre. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ nginya andũ makenaga rĩrĩa ũrarĩra, rĩrĩa ũretha ũndũ wa gũkũrĩria makĩria, tondũ ndarĩ na wĩra waku. Bwana asifiwe. Rĩrĩa ũrakarĩte, rĩrĩa ũrigĩtwo ũkwambia nako, ũkũrĩkia nako, kũrĩ andũ makoragwo ta matũmĩtwo nĩ ngoma agũkũrĩria makĩria. No mũthenya ũmũthĩ Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa maũndũ maritũha, rĩrĩa wekora wĩ hatĩka-inĩ, rĩrĩa wekora ndũrĩ na mwene, ũkakira, ũkauga wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, mwĩgitio wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩria, ndakũrengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũmeka. Mwathani Jesu arogocwo. Biblia ĩratwĩra makĩona kaba mbeca, makĩmwendia mbia athiĩ agatuĩke ngombo, tondũ matirĩ na wĩra wake, kaba matigwo na mbeca. Mwathani arogocwo. Little did they know, kũu maramwendia athiĩ maũndũ makagĩre. Mwathani arogocwo. Ona wahota gũkorwo wĩ kũndũ waikirio, Bwana asifiwe, ũrabatara kũrũgama na Ngai waku, no menye nĩwe na Ngai waku. Bwana asifiwe. Ndiageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo Joseph nĩ amenirwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, makĩmũikia irima, makĩmwendia, arĩa mũtaciaranĩirwo nao. Bwana Yesu asifiwe. Arĩa marĩ asociani. Mwathani arogocwo. No nginya twĩta Kristiano tũgarũrĩre, tũmenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Gũtiramakania ũrĩa gũgũikara, gũtiramakania ũrĩa maũndũ maikarĩte. Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa Joseph ageragĩrio maũndũ macio mothe, gũtirĩ handũ eyũrĩirie. Biblia ĩratwĩra ehokete o Ngai wake. Bwana asifiwe. Gũkirĩte ngeyũria kĩũria kĩhũthũ atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũrĩa tũratũra-rĩ, no ũraigua safe and secured? Kinya ũcio mũkomaga nake
umenye nĩ ũgwati mũnene. Bwana asifiwe. Ũcio tuiguĩte maũndũ maingĩ, atumia nĩ maroraga athuri, kweri? Athuri nĩ maroraga atumia, kweri? Ciana nĩ iroraga aciari, ona aciari nĩ maroraga ciana. Ũkĩrĩ na bahati ĩrĩkũ we, Bwana wa cira? Ona ũcio mũkomete nake ahota gũkorwo kahiũ gakoragwo ke hau rĩrĩa ũrang'orota ũkĩrota agũthece. Bwana asifiwe. We are never safe. Only twĩhoke Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene. Bwana asifiwe. Angĩkorwo nĩ maũndũ mandĩkĩtwo Biblia mĩaka ya tene na nĩ maũndũ tũramathoma nginya ũmũthĩ marahanĩka, we kaĩ ũkĩrĩ ũ? Wĩhoke Mwathani no mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkĩohererie guoko-inĩ kwa Ngai ũcio mwene hinya, ũcio ũtakona ũru, wenyitithania nake. Na nĩkĩo maica marĩa tũraikara ndĩrenda tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ twĩ ta kanitha wa Sociani nĩ we na Ngai waku. Bwana asifiwe. Ona okorwo mũthuri waku nĩ milionea, umenye nĩ we na Ngai waku. Bwana asifiwe. We can't make it on our own in this life. Ndũngĩhota ũtenyitithanie na Ngai. Mwathani arogocwo. Biblia ĩratwĩra Joseph rĩrĩa mamwendirie tondũ nĩ magĩte wĩra wake, makĩona nĩ athiĩ, Ngai agĩthi kũmũrathimĩra na kũu. Na Biblia ĩratwĩra rĩrĩa athire kwa Potiphar, agĩthi kwa Potiphar, mũtumia wake akĩona nĩona kĩ? Yo kĩndũ kĩega nĩguo ndĩerwo nĩ mũtongoria. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩakeragia gwĩciria ũhoro wa chance ĩyo yakorire Joseph, ko nĩ mũthenya wa ũmũthĩ Bwana Job ũngiuga nĩ Ngai werehe. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ kinya maica ma anake, maica marĩa maraikara rika rĩrĩ rĩnini, maroria ka opportunity, mangĩona mũtumia wa mũthamaki, mangĩona mũtumia wa gĩtonga, mangĩona mũtumia wa mũndũ ũtũgĩrĩte. Halo? Tondũ hatirĩ handũ arĩtio ciringi. Chance ĩyo nĩ yakorire Joseph na nĩ amĩteire. Tori ũcio ũngĩ no ũte chance teyo, gĩtawa mbũguo nĩ ainia mũtwe. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ wa kũmenyana na Ngai wake, Joseph akĩmenya ndarĩ hĩndĩ arĩtukania. Biblia ĩtwĩraga orire ihenya magũrũ, nake rĩrĩa orire ihenya rĩ, mũtumia wa Potiphar akiuga mbu, akĩmuga atĩ ekwendaga kũmũnyita kĩa hinya. Nĩ mũrona iĩ ũndũ? Ngai toria mũtumia ũcio ũngĩ, Ngai kaĩ mũkorwo mũhana atĩ? Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Rĩu ndĩrageria kũrora ta Madam Jane akiugĩra nyagambu nĩ kwa mũhano. Bwana asifiwe. Nĩ mũrahũra mbica ĩyo, amũhenereria tondũ ena indo, tondũ akĩrĩ mũrathime nĩ Ngai. Nyaga karega gatiga igoti anyitĩte, nake amenya ndũkũhota, auga mbu ekwenda kũnyita. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mũrona mbica ta ĩyo? Ngai we ũriganĩtie na mũtumia ta mũrie Ngai kaĩ mũhana atĩa? Waregwo ndwĩtĩkĩre. Mwathani arogocwo. Our main point, Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ, Joseph tondũ nĩ amenyanĩte na Ngai wake, akĩmwĩra niĩ ndĩ in charge wa indo ciothe ciĩ gũkũ, no ndihetwo watho waku. Nĩ tũranyitana. Mwathani arogocwo. Kaba gũte chance no rũgame na Ngai waku. Gũtiramakania marĩa agereire, no Ngai wake ndamũtiganĩirie. Bwana asifiwe. Ona waugĩrwo mbu, Ngai ndarĩ gũtiganĩria. Na nĩkĩo tũrekora nginya maica marĩa tũraikara nĩ kũrĩ andũ menjera nĩ ũndũ wa maũndũ matekĩte, na ingĩ maikithĩtio nĩ atumia. Nĩguo ndĩreciria. Bwana asifiwe. Mwathani Jesu arogocwo.
Biblia iratwira atiriri, Joseph akirugama na Ngai wake na akiuga uria wothe gukuhanika kuhanike, no ndari hindi ari ikondo utarikenia Ngai wake, Ngai uri utwaranaga nake, Ngai uri umugitagira, Ngai uri uturite nake mogwati-ini maingi maria Joseph ekorire Ngai akimugitira, akimenya ndari undu arika urirakaria Ngai wake, akiura na maguru. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ona ithwe maica maria turaikara, rekei tumenyage ati ni turigiceirio ni maundu maingi, ni turigiceirio ni mogwati maingi, ni tubangeirwo maundu maingi nginya tutoi. Nikio turabatarania muthenya umuthi umenye ni we na Ngai waku. Bwana asifiwe. Gutiramakania ndwire kwi andu akinyaga tari gwe Father's Day, ni ndiamenya kwi muthuri utarigurirwo kanyamu, kwi muthuri uri thogothwo o umuthi wagitua ni Father's Day na ndungitugurira kanyamu. Halo, nake amwire ithe tu ongiangurira kuri okundu kuri gia thina. Ini turanyitana. Bwana Yesu asifiwe. Rekei o mundu kivyake amenye niwe na Ngai wake. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ndiagerie gwiciria riria ungitiganirio ni aria muciaranirwo nao ri, aria mutaciaranirwo ona to magikuragire kuraihu, iro cio no nginya ugarurire. Wihoke Mwathani rugendo-ini, no menye wegotari nganja, ona wona thina tiga guoya, wi guoko-ini wake aria maregire uhoro wa ma makiuga ni uthuru matire kuria metereirwo no mwaki-ini, mundu witu tiga thamaki wa mwiri ona wa mwiri, ndungihotaniria ndaguthaitha, tigana na mwiri rugendo, aria maregire uhoro wa ma makiuga ni uthuru rugendo-ini, matire no turo wa ithe witu kuria metereirwo no mwaki. Bwana Yesu asifiwe. Ni turabatarania ithwe twitaga ashirika asociani, Ngai atugarure twinyitithanie na Ngai, tutige kwinyitithania na andu na maundu maria monago ta me mabata. We urabatarania umenye ni haku ni we na Ngai waku. Mwathani arogocwo. Ndukamake ona waikio irima, ona wateanirio, ona wariganira, Ngai ari o hamwe nawe. Bwana Yesu asifiwe. Hana kinya handu tari kungituika Ruto ni aretwo guku ni waigwa, ni kuri andu aria mangithurwo hindi yo aca, wikore we muthenya ucio ndungitwo. Halo, kamutio ni guthiaga uguo riria kwina magongona manene tubangeirwo ni wa chairman, ni kuroragwo uyu yes. Bwana asifiwe. Gutiramakania. Halo, ona riria chairman na birthday agitana ni aroraga no areta wasira Benson asa waigua ma uguo. Gutiramakania haria hothe hari thurwo, wikore wiika umenye ni we na Ngai waku. Bwana asifiwe. Na tutigatuike andu akurira, andu agwicokia, andu agwitetera. Rekei tureke Ngai atutetere, to niwe Ngai uri uturaga muoyo. Bwana asifiwe. No wage guteterwo ni elders na mariganirwo niwe. Halo, ona mage gugutambura aya. Bwana asifiwe. Na mutigakindore uru, ndie na uru. Bwana asifiwe. Ndore mwone matwikiraga guoya matigatoime ndikuga hau. Bwana Yesu asifiwe. Biblia iratwira atiriri, rekei twihoke Ngai na tutikamake ona wekoraga thima-ini uriganiire. Bwana asifiwe. Menya wi hamwe na Ngai waku. Na nikio Joseph ona atiganirio irima-ini, o acio mamutiganeirie,
Ngai nĩ amatumire mamũrute mamũneane kũrĩa kĩrathimo gĩake kĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Wahota gũkorwo marĩ ũragerera makwerekeirie kũrĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ, tũtigethumbũre ona tũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ twĩhokete Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkamake na andũ nĩ marĩa mothe we ũragerera. Ndũkamake na andũ, Jesu e mwena waku wĩ mũhotani. Mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai, mũmenyithie mabataro maku, mũtongorie mũtũrĩre waku. Jesu e mwena waku wĩ mũhotani. Jesu e mwena waku wĩ mũhotani. Ĩra ũcio ũngĩ ndĩ mũhotani. Tũrũgamei. Nĩ wagĩrĩire Jesu, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani. Twoiga nĩ wega Baba, twoiga nĩ wega Mwathani, twoiga nĩ wega, twoiga nĩ wega Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twoiga wĩ mwega Baba, twoiga wĩ mwega Mwathani, twoiga wĩ mwega, twoiga wĩ mwega Mwathani. Nĩ wagĩrĩire Jesu, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ. Tuoe moko maitũ na igũrũ tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Tuoe moko maitũ na igũrũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Twoiga wĩ mwega Baba, twoiga wĩ mwega Mwathani, twoiga wĩ mwega, twoiga wĩ mwega Mwathani. Tũrũgamĩte ũguo ndĩrenda wĩre Ngai kaũndũ kegiĩ mũtũrĩre waku. He handũ wanorwo nĩ hinya, he handũ wanerĩhĩria, he handũ wanagera njĩra citagĩrĩire. Wĩre Ngai mũthenya wa ũmũthĩ akũrekere. Wĩre Ngai nĩ ũrenda kwĩnyitithania nake. Wanenyitithania na andũ a thĩ ĩno, wanenyitithania na andũ meigweta, wĩnyitithanie na Ngai waku. Ndĩrenda tuoe moko maitũ na igũrũ, twĩre Ngai nĩ tũrenda gũtherio nĩwe, twĩre Ngai atũhe hinya mwerũ, twĩre Ngai atũhotanĩre mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩĩtwa rĩu rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe, rĩĩtwa rĩrĩ, rĩĩtwa rĩa Jesu, rĩĩtwa rĩu rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe, rĩĩtwa rĩrĩ, rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũrĩa mbararie rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe, tũrĩa mbararie rĩĩtwa rĩa Jesu, tũrĩa mbararie rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe, tũrĩa mbararie rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩrĩhonagia rĩkĩrĩte
Era Ngai akuongerere hinya muturire waku wa kiroho. Era Ngai akoe hinya mweru. Era Ngai akweroherie kirigiriro. Era Ngai agutongorie. Era Ngai akoe hotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ Ngai ũngĩ twĩhokete tiga Ngai ũcio wa matu-inĩ, mwĩrĩ akũnyite na guoko gwake nĩguo hote gũtũrĩkania kĩrĩti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jesus. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, we Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe, Ngai niwe ũtũĩ ngoro citũ na meciria maitũ, Ngai twahoya kũrekerwo na gũtherio nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, we Ngai ũtũũraga tene na tene, niwe ũĩ mathugunda ma ngoro citũ, niwe ũĩ meciria maitũ, Ngai niwe ũĩ matarania maitũ, Ngai tweneana kũrĩ we Baba, ũtũtherie na ũtũhotanĩre mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We Ngai kĩhoti na gũtirĩ ũndũ ũtangĩka, Ngai nĩ tũreneana kũrĩ we Mwathani, ũtũtongorie na ũtũhotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jesus. Tukira Ngai ni agĩrĩire. Ikiwa uko katikati yetu na uko na rojabo, we no ũndũ ũngĩenda kwĩra Ngai akuonekanĩre, we no ũndũ ũraigua no wende Ngai akuongerere hinya, we no ũndũ ũraigua no wende Ngai akuonekanĩre mũthenya wa ũmũthĩ, oya guoko gwaku na igũrũ. Tukĩrĩkia na mahoya, Ngai acamanie nawe, akũhe hinya mwerũ, akũhe ũhotani mwerũ, na agũthondekere ũgĩe na hinya ũrĩ karima-inĩ kau ũikĩtio. Oya guoko gwaku na igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thakame ya Jesu, thakame, thakame. Inua mkono wako juu tunapoomba pamoja. Mungu akupatie nguvu mpya, Mungu akuinuliwe. Hata wale wako kule juu, ayu in our midst, na ungetaka Mungu akufunulie siku ya leo uwe kiumbe kipya, inua mkono wako juu mahali uliko, tuombe pamoja na Mungu atakutendea katika jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako juu, tumwambie Mungu ni asanti. Ya Jesu, kamera, ya Jesu, idara gyabegavyo, anekyotura gosa, hallelujah. Inua mkono wako juu tunapomalizia na maombi. Mungu akupatie nguvu mpya, Ngai akoe hinya mwerũ, Ngai akoe ũhotani mwerũ, Ngai akoe kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Naomba wale wameinua mkono wao juu, kujeni hapa tumwambie Mungu asanti pamoja, maana mmewatendea katika jina la Yesu Kristo. Okai haha twire Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa marĩa gwĩkĩire, twire Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wanapokuja hapa mbele tumwambie Mungu asanti. Wale wako kule juu, wale wako huku chini, John hapa tumwambie Mungu asanti. Tumwambie Mungu atupatie nguvu mpya ili tuweze kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Tumesema ya kwamba maisha ambayo tunaishi ni wewe na Mungu wako. Haijalishi vile watu watasema, haijalishi vile watu watafikiria, haijalishi mambo yale watu yatasema, it is you and your God. Niwe na Ngai waku. We uramaka ũrĩa andũ mekuga, ndenda umenye mũthenya ũmũthĩ niwe na Ngai waku. Haijalishi yale ambayo tunayopitia, haijalishi shimo ambayo tumerushwa, but from today
lazima tujue ya kwamba tuige mfano wa Yusufu, ya kwamba ni wewe na Mungu wako, katika jina la Yesu Kristo. All worketh for good, kwa wale ambao wote wanaomwamini Mungu. Ni kila mtu ajue ni wewe na Mungu wako. Wale wako juu, ningetaka tuseme ya kwamba Mungu anatupenda, katika jina la Yesu Kristo. Ni wagereire Yesu, ni wagereire Bwana. Tuinue mikono yetu juu wote, tumwambie anastahili, katika jina la Yesu. Wale wako juu, wale wako nyuma, tuelekeze mikono yetu kwa hawa, tuerega ineagereire yoge otirega yoge tawe otirega yoge otirega yoge tawe when you hotaga mwana when you hotaga mwana itugwetere Yesu tugwetere mwana tugwetere mwana utoshelele mwana utoshelele mwana. Ningetaka kuuliza elders waje hapa mbele wainue mikono. Tunapomwambia Mungu ni asante, najua tunataka nguvu mpya. Kila mtu anataka nguvu mpya. Are you in our midst na unataka wokovu wa Yesu? Are you in our midst unataka wokovu wa Yesu? Inua mkono wako juu. Are you in our midst unataka wokovu wa Yesu? Inua mkono wako juu. Ikiwa ni mahitaji hayo mengine yote, nataka elders wetu ambao wametiliwa mafuta wainue mikono yao juu yenu, naye Mungu kwa hakika atakutana na hitaji ya roho yako, katika jina la Yesu Kristo. Fafa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo, niwe muhonania arĩa arwaru nĩ wa mahonia Ngai. Niwe mwene hinya arĩa maroretwo nĩ hinya nĩ wa mahe hinya mwerũ Ngai. Niwe mwene thayũ arĩa maroretwo nĩ thayũ nĩ wa mahe thayũ. Niwe mwene ũtorania Ngai arĩa mararemereirwo nĩ ũkũmatoranĩria Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Mwathani angĩkorwo he mũciĩ gũtararĩ na thayũ, twetia thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩwe Ngai ũromũkinyĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Arĩa marorĩtwo nĩ hinya Ngai, niwe mũheani hinya, mongerere hinya mahote gũthiĩ na mbere na thabarĩ. Ngai arĩa maraikĩtio karima ga gũteo, Mwathani mahe thayũ no mahe hinya Ngai, no monererie njĩra ya irathimo ciao Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We Ngai kĩhoti na gũtirĩ ũndũ ũtangĩka Ngai. Nĩ wega nĩ kũmarathima, nĩ wega nĩ kũmahonia, nĩ wega nĩ kũmongerera hinya, nĩ wega nĩ kũmongerera kĩĩrĩgĩrĩro, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wagĩrĩire Ngai. In our midst, angĩkorwo he mũndũ ũrenda ũhonokanio wa Jesu, nĩoe guoko gwake na igũrũ. Angĩkorwo nĩ ũrenda Jesu akuhonokie mũthenya wa ũmũthĩ, inua mkono wako juu na tutaomba pamoja, katika jina la Yesu Kristo. We Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, mwĩgitio wakwa Mũrungu, nowe niĩ njũthĩrĩirie, na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire, na tũrũmeka Ngai. Mũthamaki tũgũcokeria ngatho tondũ mũgambo waku
nĩ ũkĩte na nĩtũiguĩte, na Mwathani nĩ wĩkĩte na nĩ warĩirie ngoro o yothe ĩrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha Mwathani ĩikare ta kwenda gwaku, nĩgetha o ũmwe akorwo akĩmenya marĩa mothe aragerera. Ndaragerera nĩ tondũ ndũramamenya, aragerera o kwa wega, akwĩhoka no arĩ ona umithio wa marĩa aragerera na maumĩrĩra ma mbara cia maũndũ marĩa aragerera, akĩona ũtoria wamo, akwĩhoka. Tũgũcokeria ngatho tondũ nĩ warĩria o ngoro yothe ũrĩa ũthinĩkanĩtio mĩthinĩkĩri-inĩ ĩrĩa ya maũndũ maingĩ. Nĩ kũrĩ mũirĩtu ũngĩkorwo arĩ haha kana o mũndũ ũngĩkorwo arĩ haha ũrĩa ehokete akĩmũtiganĩria na akĩmũthinĩkanĩria. Nĩ kũrĩ mwana ũngĩkorwo athinĩkanĩtio nĩ aciari, nĩ kũrĩ aciari mangĩthinĩkanĩrio, no maũndũ o marĩa mothe maiko mathinĩkanĩtio namo. Mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani watwĩra twagerera o kwa wega, twakwĩhoka. Rĩu gĩtũhe hinya wa gũgweterera, rĩu gĩtũhe hinya Mwathani, nĩgetha tũkwĩhoke oro we, tũkĩmenyaga Mwathani o toguo watũmenyithia, o kaba tũkũnyitwo nĩ guoko gwaku. Nĩkĩo Mwathani twahoya rĩu gĩtĩkĩre tu gũtũnyita nĩ guoko gwaku, ithe wa kĩrĩkanĩro, tondũ we nĩwe ũĩ na ũrĩ hitho-inĩ cia maũndũ marĩa ithuothe tũragerera, o mũndũ na rita rĩake. Mwathani ona maumĩra, Jehova Ngai, o mũndũ na rita rĩake, niwe ũngĩtũthara, niwe ũngĩmathara, niwe ũngĩmahonokia, tondũ Mwathani nĩwahonokirie ndungata yaku Juthufu na maũndũ marĩa mothe agereire. Jehova Ngai rita rĩa mũico kana rũgendo rwake rwa mũico nĩacokire kũinamĩrwo na gũtuĩka mũthamaki. Ona Jehova Ngai marĩa mamathinĩkanĩtie na maũndũ marĩa mamathinĩkanĩtie mo mene, maũndũ macio mothe Jehova Ngai, ĩtĩkĩra Jehova Ngai gũkagĩa ũira, maũndũ macio mothe mamainamĩrĩire na maumbũre mauge nĩ ma Ngai warĩ hamwe nao. Nĩ tũkauga nĩ ma Ngai warĩ o hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũtia Jehova Ngai na tũkwambũra riema. Ndathima ndungata ĩno watũma na kiugo gĩkĩ, to Jehova Ngai ũthiĩ na mbere nayo kũmĩrathima na kũmĩaramĩria mĩhaka, ona kũmĩaramĩria kiugo. Jehova Ngai one ũguo yatũtungatĩra, one o Mwathani tũkakũmĩtungatĩra, one o marĩa mothe kĩgerera maruo Mwathani, one o ngoro yake no ũmũĩ, tondũ arĩ o hamwe na ithuĩ. Jehova Ngai onake mwarĩrie Mwathani no mũhatũre marĩa ikorwo akĩgerera. Na rĩu nĩ tondũ wa nĩ ũtwendete, tũkwenda kũhatha moko-inĩ maku Jehova Ngai, nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ kĩrĩ mbere-inĩ itũ, tũgĩcoka kumagara Mwathani twanjie kiumia kĩerũ, twahoya gũtongorio nĩwe kũrĩa guothe tũgũthiĩra. O ũguo Mwathani watwarĩria atĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩgũtwarana hamwe na ithuĩ mawĩra-inĩ maitũ, nĩgũtwarana hamwe na ithuĩ kũrĩa tũrutaga mabiacara maitũ, nĩgũtwarana hamwe na ithuĩ kũrĩa twandĩkĩtwo maũndũ-inĩ mothe Mwathani, thabarĩ cia kũraya Jehova Ngai, thabarĩ cia gũkuhĩ Mwathani, gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩkĩo tũrenda kwĩhotha tu o moko-inĩ maku, ithe wa kĩrĩkanĩro, gĩtũrathime no twĩke maũndũ mega, na nĩgetha kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũgĩcoka gũka twagũcokeria ngatho nĩ marĩa Mwathani ũtwĩkĩire, ũtũrũmbũĩtie na njĩra ya mageni. Mwathani kũrĩa guothe tũrerigĩtwo, kũrĩa guothe Mwathani tũrĩagĩte, Jehova Ngai ĩtĩkĩra tũnyitane guoko gwaku, nĩ tondũ guoko gwaku Jehova Ngai kwĩna ũtoria. Kũrĩa tũragwĩte Mwathani, guoko kũu gwaku Jehova Ngai ĩtĩkĩra gũtũnyita rĩngĩ na tuone ũtoria waku. Rĩu Mwathani twatha moko-inĩ maku macio mena hinyama, o mũndũ rita rĩake, bamĩrĩ rũgamĩrĩrwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ, arĩa mekũraihu matanoka Jehova Ngai maratũigua mekũraihu, mabũrũri ma na nja arĩa maratuona Jehova Ngai, ona angĩ maratuona marĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani, o ũguo tũrathima Mwathani, othe tũrakĩrathimo gĩkĩ Jehova Ngai kĩngĩkinyĩra ũrĩa wothe wakũigua na igua mũgambo waku. Na tũthomaga nao matagũkĩte Jehova Ngai, tondũ itũmĩtiganĩte o kũrĩa guothe marĩ baba, tũtikũriganĩrwo nĩo Mwathani, togwo marathime oro nao ũguo watũrathima Jehova Ngai, makinyĩrie wega waku, tondũ ũrĩ Ngai ũrĩ Ngai wa kũndũ guothe. Tũya Jehova Ngai na ũtuĩke wa kũmũrathima, twatha moko-inĩ maku rĩngĩ Jehova Ngai, itũrathime na itagũthaitha macio wĩtĩkio o thĩinĩ wa Jesũ tũmũnĩke itũ, nĩkĩo twakũhoya na nĩkĩo twagwĩtĩkia. Bwana abariki sana. Gũthingata ta Jakubu, o nginya ũrathime, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, itarĩ nawe ndingĩgũthingata ta Jakubu, o nginya ũrathime, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa.
Bwana asifiwe. Tondu gutura oro hau no wathura gutuika Jakubu ni ugutwika wa gutherema na gutura urathimitwo tondu ni uriguithanagia na Ngai matuko maku mothe. Bwana wabariki. Thengio muheani wa kiugo ni gutuhe kiugo kiega muno. Ngai ongerere ciugo icio na makiria thia kugitirite na gutongoretie na gukuhe ugi makiria tondu icio ni ciugo cia mwanya iguru ria maundu mothe. Ni twakinya muthia wa ciugo wa githomo gitu muthenya wa umuthi na nie ngumutongoragia njitagwo Bethi wa Irimu wa Mbua na Kristo wa Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa. Niamenyereire na akanjika wega nyonete ndwaranite nake na nianyitite guoko gwake. Niguhoya Elder Jona ukio tuhingire na mahoya. Ngai witũ amũrathime na amũhe wiki njega ĩiyũirwo nĩ irathimo na mũtongoria. Ngai tũhoe. Rũgamei. Mwathani, tũcoka mbere yaku rĩngĩ gũcokeria ngatho tũkĩambararia rĩtwa rĩaku rĩu inene, rĩtwa rĩu rĩ hinya, rĩtwa rĩu rĩrĩ tha na rĩtwa rĩu rĩ kĩrathimo. Nĩ wega Mwathani tũtingĩhota gũtara irathimo cia kiumia gĩkĩ Mwathani kuma rĩrĩa twĩrĩga Sunday thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũgatwarana na ithuĩ mawĩra marĩa mothe tũrutĩte Mwathani, ũkoretwo ũgĩtũtongoria. O toguo watongoririe Joseph ũkĩrũgamana nake mahinda-inĩ mothe, nĩ tũkuonete thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Nĩ ũndũ mamwe Ngai ithe witũ nĩ tũrauga atĩ nĩwe ũrarĩ mwena witũ, mararĩ maritũ mũno harĩ ũmwe witũ, mararĩ manene mũno matangĩhotekeka, no ĩndĩ Mwathani nĩ ũndũ wa ũhotani waku na wendi waku ona hinya waku Mwathani nĩ ũrahotire gũtũhotanĩra. Nĩ wega Baba Mwathani nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ ona bamĩrĩ citũ Mwathani Ngai ithe witũ. Ona rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ, we remember all the fathers wĩra ũrĩa Ngai ithe witũ mahete thĩinĩ wa kĩongo-inĩ gĩaku, thĩinĩ wa mũciĩ Ngai ithe witũ, thĩinĩ wa itũũra ona thĩinĩ wa bũrũri. We pray God that you are going to bless them, you are going to anoint them, give them wisdom as they continue to administer their work, dear Lord. We thank you, dear Lord, because you have always been faithful to us, dear Lord. We thank you for thy word, dear Lord. And now, God, we commit our lives this week unto you. Utwarane na ithuĩ Mwathani kiumia-inĩ gĩkĩ, mawĩra mothe marĩa tũkũruta Ngai ithe witũ ũkorwo ũgĩtũtongoria, na rĩrĩa tũgacemania haha kiumia Ngai, no tũkaririkana gũkwĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ mwena-inĩ witũ. Nĩ tũkũhoya ũguo twĩtĩkĩtie o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ we Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai na Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Praise and worship. Give us a chorus. Tena mola tao tana leange